Okay, good. Thank you muno ogethi na mbere na kwirorera inoro rucine twina Crispus wa Thimba ni wa ngwataniro ya Third Way Alliance na aya nio maharĩria uhoro munene wa gukuhuthahutheria garama ya uturo wa utongoria niyo itagwo punguza mzigo itigetia matuko 12 ikorwo ikihituka kana ikigwa na ni wakigua ingihitia hanini egwe kundu na ti mutaratara wa kiwatho warumirirwo Third Way Alliance makaroka igoti-ini na kuregana na moimirira maria magakorwo moimite thiini wa counties ciothe 47. Thengio muno tugithii na mbere na ndereti ndore ciuriria andu maroria mundu gwitwo Njoroge Mtetezi arekia mutugwa rauga thina wa punguza mzigo ni ati ni one man show tita BBI iria irariungire guothe bururi-ini andu maraheana mawoni mao ati inyue kuringana nake ni one man show mutihana BBI ni tuonire BBI ikioya mawoni inyue tutiamuonire ningenda go correct uhoro ucio ni kuga atiriri twagire na support ya andu 1.2 million na IBC ni yahotire go confirm andu acio ni ama ni twathire mashinani for example hena itura rimwe twathire Githumo Jua Kali Center na ni twaheirwo signature imwe 10,000 no itura riu no twaheirwo mawoni wanyita kwi matura twathire ta Eldoret na Ikuru kuria tweirwo uhoro wa corruption ni tunogete naguo ni turenda gucenjia kwenda twathire tukirwo uhoro wa nie ati ndina gibande ndingihura kura no nginya thie ndiyandikithie ni ati ungihejia maundu ta mau ko ni mauni maingi muno maumire kwi mwana inji gukira maria ithu twari namo neguo wanyita ko the problem ira twina Kenya ri maoni maria makoragwo harambe-ini na mathiko na makanitha acio nimo Kenyans metikitio nimo mawoni ithu turauga atiriri process ya gucenjia katiba ndikagwo harambe-ini kana kanitha-ini kana mathiko process ya gucenjia katiba ithia kwi mwananchi wa kawaida ukamuria ciuria agucokiria hatari inegene oraria wega muno thengio mundu uyu gwitwo BBI yoka ri amucinde hinya ndui tondu tutiwe kwendekithia ki BBI ikoragwo political contest tungicindwo na njira ria yageire ri ni tugwitikira no kahinda gaka ri gutire mundu turacindana nake ithuĩ ni twathire tukiona support ya andu 1.2 million tugitwara bill itu county assembly ciothe na riu tariki 15 Oktoba ni tura expect county ciothe cikorwo cimekete koguo thaa ici hatiri mundu turacindana nake heno ndu mwega muno wa Thimba woiga ati maundu mekirwo thiini wa watho niguo nigetha kungigoka mutongoria uri ugoka yes turiroraga watho ugite atia kamutugo gaka ga guikaraga tugacuthiriria ati ng'ania witu niwe wi haria ng'ania witu niwe tikamutugo kega maundu makoro watho-ini ni kamutugo koru muno ndio ndegwa njaga kamutugo kau ni koru tondu wa riri mugikuyu tondu akoretwe utongoria-ini miaka 32 ri ni akinyite handu kio kiria ekiraga kwiyethera gikanyiha kana gikaga taici beo njithi mwena wa Central Kenya nyingi ina thina wa njohi kana gutumira dawa cia kulevya kuonania in the next 20-30 years ruriri rwa Gikuyu ukorwo nyihite muno. Number 2 ni aigana megukorwo meharia utongoria-ini magiruta thauti ya hinya ya gu protect ruriri witu ni anini muno ona aria twina otha iciri ni aigana mangikara haria na andu ODM na andu a Jubilee mashindane kimeciria nona kiuria kiu hende turaragia twi handu na mundu umwe aranjirie ndagera kumuri guo roiga anjirie thina wa ruriri rwa Gikuyu ni ati rutireraga atongoria kabisa mutireraga andu anyu tariu nie kuria nyumite ri ithuĩ raitu ni kuhura tariu nie kuria nyumite ri ni ndarogamite kiti kia ubunge wanyita kuria bahati na ni jitikiti no ndoguri itura ria bahati no riu thina uria twinaguo ri ona mutongoria uria ucaguritwo kwenda ni governor whether ni senator whether ni MP gutiri hindi tungiikara tunyitane nao aria marugamire iti-ini ri tondu mena wiciria mena bata wa gutongoria ri ni atia mangiethurwo kamweke mateithanie na itura riu tuthii na mbere wanyita ungithi kuria North Eastern andu othe manyitanaga makauga ati we ni wendaga giti na ndwahotire kuona no hena kaundu tungigwikira wanyita koguo ona no niguo wonaga indi no case ya Lenturi rathiaga ri mamenyanire na
muiritu uyu mahikanirie tondu ni atwaraga list ya andu aria marenda guheo ite cia board kuria gwitu na ikururi ni wona na ikuru maundu maingi muno ma bata no ni aigana ana ikuru meite-ini athana aria macaguritwo thirikari-ini yes no anyita no anyita kuko ningio turauga atiriri no nginya twanjie kuona culture ya kuga we ndu ukorwo wi gite-ini kiu forever ni ugakinya handu andu itura ria magocagurite manoge mende mundu andu marere na maturia tongoria exactly yes na utongoria ti thuti ta ici twena cio ni gwekirwo ikirutagwo ko ndungicenjia itura riaku na miaka 10 ndukongererwo ingi muthuri ucio ni wa bata muno ni ateithĩtie andu akuru muno guku na ikuru uyo tagwa mugo wa githĩnji kumaranete koguo to punguza mzigo na guteithia guteithagia nie ni korwo na meciria maingi ni mangiteithia andu ni kamwe kenjagaga na nikio ndaumire Jubilee ngiuka Third Way Alliance tondu ndonire kiama giki kini kirarora mbere na ti ati ni uhoro wa mbeca ni uhoro wa ideas haya atiriri na ati ukabira ndi naguo mundu uyu weta mugikuyu ri wauga ati miaka iroka ni ukorwo population yake ithi wauga mundu uyu mugikuyu ri athaite bururi uyu miaka 32 wauga ati mugikuyu uyu kwao ri kuri ona mathina maingi muno na hi makirite ma kuria aria matari makoro na wathani maikaraga urendekithia ati riu ni ihinda rikinyete ria mugikuyu kihere wathani ni gikare opposition ndirauga kihere utongoria-ini ndenda atiriri whether ni marenda gutongoria kana matingihota gutongoria sheria ima protect whether me giti-ini kana matire giti-ini wanyita tondu atongoria tukoretwo nao ri ti enough ku deal na mathina maria twinamo kindu turaga ni ati yes no tukorwo twina atongoria kuigana no ni mbeca cigana kana resources cigana ciroka gwitu ni ideas cigana njega ciroka guteithia matura maitu Kibaki ari mundu umwe wanyita no idea ciake ni ciacenjirie bururi riria ari finance minister riria ari vice president na riria ari president wa Kenya ungirora history ya Kenya miaka 55 tukoretwo kahinda karia Kibaki akoretwo utongoria-ini Kenya ni mikite steps nene muno koguo mundu ucio umwe ena uhoti wa guteithia itura ritu na nikio turauga okira yangi yes no turauga every county igikorwo iracagura andu atatu senator na MP eri andu a mena utongoria thiini wao mena ideas ya guteithia matura mao no kore andu acio atatu niega gukira andu ari 13 macaguritwo ndikuga undu ucio ngoda kuga nawe mundu anjirire ati arorire kuria bunge kirigo kai gikuyu giatwarire haya mundu roria tamurie ituro ici cia atumia marendekithia 50 by 50 magaciruta nako ikauma nako very simple o county ri ina mundu mwiracagura mutumia na ungi muthuri koguo tugako number 1 tukirikia githurano guo twina 47 representative atumia neguo nwanyita na already ri twina 47 men twina 47 women na senators 47 tugacoka tukauga atiriri ha minority groups tukongerera ite ithathatu koguo bunge yakona andu igana rimwe na senate gakona andu 147 ithabu riu ngirika atumia already mena neguo mena that representative gukorwo na atongoria ingi tikuo gukinyira kioneki na kwina hindi atumia mako mari ingi gutukira koguo na athuri na magatuika guaranteed ati matikorera thengi muno riu ri punguza mzigo ri tukimuhoera thiko ici ndigarue agikaka ati kugwa ri Wanjiku riu ndare na itemi ringi Wanjiku ndare na itemi ringi no Third Way Alliance iriho tuti tugaga atiri spirit iyo twinayo ya gucenjia katiba irio na ithue wanyita koguo ona ingicindwo tugacoka bado kwi Wanjiku neguo wanyita na bado kwi MC ndui matingi hakana miaka yothe aria marahakana thaa ici nigakinya handu mugi atiri ona ithwiri reke turore horo haya asante ni wageithio muno ni mundu gwitwo mugo wa githinjiro kumarane twathi bararia uhoro wa ma na 2022 no magi gwaterera maragubangira maundu mundu ngarauga kamawira ya atongoria a guku central mari ruta atongoria kuria gicoini andu ni mahutire muno ni ukuona atongoria gicoini manegana ni undu wa gutuika ati mirigo tha no kwirwo na reri nginya thirikari ekate guku kwanyu
ai kagwathire atia i thina wa Central Kenya ni uhoro wa ukorwo atiriri tuikarite utongoria-ini miaka mingi nginya tukaga gwiciria hau mbere wanyita tuhenetio na ukorwo ati twina presidency tukariganirwo atiriri president ti enough thaa ici ri Githumo ni kurakura muno wanyita maundu maingi ni marathi na mbere mwena wa Githumo ni undu wa gukorwo ati atongoria aya makiuga atiriri reke tukuhiria thirikari ino tuthondeke kindu gitagwo handshake na ithio miaka ino itigarite ya Uhuru itano ri tuteithike nayo wanyita na ithio tugakorwo twi thiini wa thirikari tukariganirwo atiriri ni atia tungikuhaniri na president witu niguo maundu maitu makure thaa ici ri tanga na kieleweke iko na ito gwitu inua mama na embrace iratongoria nendwa o Central koguo ithio twigayanitie hau na miaka 5 iguthira tutari kindu ndona meri ino turaria na gatenge ciara riri thimo engi njigua agiko ikona thimo ngiri imwe no ndona hangi ciarwo thimo engi ya kuga ati gukorwo riko ti kuo kuhuna exactly gukorwo riko thaici bururi witu ugayanitio ni undu wa gikuyu gukorwo matari hamwe tanga kieleweke inua mama embrace president akarigwo riu niki angika gikuyu kiagite gukorwo ki hamwe niki tondu wa riri ni tutikirite gutumirwo kuhuthirwo ni twetikirite kuhuthirwo no nania twetikirite kuhuthirwo ni atongoria aria me hau maramenya atiri kindu kimwe gikuyu magite ni umoja koguo ingingira hau gatagati ndimaganie ni ndamatumira uria kana nigumahuthira uria ngwenda na thaa ici niguo turekwo urumwe ukaga hindi yoteti urumwe ukaga hindi ya githurano no hindi ino engi ni hakumwade urumwe witu ukaga hindi ya gicagurano no thiini warikia gucagurano guo tukariganwo matura maya mangiri urumwe ucio wikaraga nginya githurano kiria kingi na thiini wa ukorwo me hamwe ri ni mahotaga gubanga makauga atiri nie ndirenda gutiga gutuika mutongoria no ngiuga gututongoria naguo aya ithu tukona miario iyo gutiri forum tukoragwo nayo ya kuga atiri itura ritu ria Central kana Gikuyu riu no gututongoria tutiko twi loyal na hau niho tuhuragwo ungithi matura maya mangi mothe ona ukorwo ni mundu ucio wao ni ahana atia me hamwe nake no gugwitu ri no haro twitikirite uhoro wa tanga na kieleweke yuke gutugayania haya ni uraria wega muno no thina wa thoyo wanyu kana o murenda ni ati ni ukurahinyiririo aria aingi hakinya ni migaire ya kigina niguo andu meritwo atiriri reke ngwire ma itondu ndeto ici ninde ciguite ati punguza mzigo ego mutunya mbia citwarwo Turukana ego mutunya mbeca itwarwo Samburu ego mutunya mbeca itwarwo gutagwa tena kukuheana go irio kuria kiria Wajir na Mandera nigio ndauga atiriri ndakuhe example ya Kiambu County ina ward 66 na Ikuru County ina ward 55 tiguo ndingiiganana na Turukana area ina ward 28 kugo na Ikuru ikoragwo na mbeca nyingi gukira Turukana turauga ati twina ward imwe ngiri imwe na 450 haya no wikena onini wa ward ri uhitukagio ni IBC iroraga maundu meri population na area nwanyita taru gwitu na Ikuru ri kwina ward ina nene muno nena andu anini na kwina ward ingi ni nini in terms of size nena andu aingi nwanyita koguo ri gukinyiria andu a mai andu aria me ward nene ri ndigana gukorwo wina andu aria makuhaniriirie wanyita koguo ri wamehe milioni 100 ri aya ri matiko deal na ringi na maundu pa mai meko deal no horo wa barabara uria nake tondu andu ni maikarite kundu kuraihu ri meko deal no horo wa mai within tamu taithano ri ukora matura mau mothe ni mongereria maisha standard ya living ya maisha mao haya good Kenothia aikaraga Ndendero thengio Kenothia my brother kuma Ndendero na ngucio ni Ndendero ya Kiambu angikoti Ndendero ya kuria Moro urauga Gikuyu kiaga kuiguana
gikaguno nĩ gatiba gũkorwo njega yes no nginya mũhĩge mũngĩthiga cira kau mũthiĩte ĩtondũ rĩu nĩ mũroneka rĩu ũguo wathĩmba watarĩria atĩ rĩu nĩ tũkũrũa nĩ tondũ wa embrace nĩ tondũ wa kĩreweke na tangatanga kĩrĩa gĩkamũteithia andũ aitũ nĩ mũkorwo na watho mwega na mũkorwo na gatiba njega iguo maũndũ maya mangĩ matikamũteithia matikana mũteithia mĩaka 32 in power iguo na macani no tũrakaya thikĩrĩria thaa ici rĩ mbeũ njĩthĩ yothe over 50% ya mbeũ njĩthĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ either ndĩrĩ wĩra kana ina thĩna wa kũnyua njohi kana ndawa cia kũrebia koguo rĩ generation ya kana ikaumana nako take ngũrie kĩũria kĩa mũico tondũ nacio ũtonga wa bũrũri nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ ndĩyũragia ũtongoria nĩ kĩ ũtongoria ti gũthiĩ harĩa ũgĩe mbeca ũtongoria nĩ ũrora itũra rĩaku uge atĩrĩ ndĩna mathĩna fulani anake mbeũ yakwa njĩthĩ nĩ mawĩra itũra rĩakwa rĩtiraruta irio cia kũigana thibitarĩ citironekana barabara citũ cihana njĩra njũru nwanyira ndirĩ na maĩ niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ ingĩta mangĩteithia matũra maitũ nĩkĩ ingĩtũmĩra gĩkũkũ gwitũ kĩngĩteithia itũra ritũ rĩcenjie for example kũrĩa gwitũ Bahati twĩna kware nene mũno hau handũ hetagwo Kagoto kware ĩyo rĩ ĩrutaga material cia gwaka mabarabara nyũmba na kĩ kaunti ng'ima ya Naikuru kware ĩyo nĩ generate over 1 billion shillings a year no ciringi andũ a Gacura monaga rĩ ni less than million ithano which is less than even 1% ĩrĩa thondeketwo sheria-inĩ ingĩheo kĩgĩna kĩa itũra rĩu mũtongoria abati handũ ta hau yes niĩ ta mũtongoria rĩ injagwo nĩ thiĩ njikare na mũndũ ũrarani kware ndĩmwĩre atĩrĩ o mwaka ndĩrenda million 50 na cigatigwo gũkũ nĩ ũndũ nginya wa kũrwaria andũ na rũkũngũ exactly ũkauga atĩrĩ barabara cia andũ a Gacura tondũ nĩ cirathũka nĩ ũndũ wa kware ĩno rĩ ũrĩkaga ũũ no aitũ matiĩkaga ũguo wanyita cell center ndĩrenda thibitarĩ yakwo na ĩkorwo na ndawa cihana ũũ no tondũ andũ akwa nĩ marakuona thĩna wa rũkũngũ maĩ marĩa maruma haha nĩ maĩ ma cumbĩ nĩ atĩa ũngĩteithia andũ a itũra rĩakwa mwene maĩ thengio no wacira no wagweta wega ũcio nĩguo ũtongoria ũcio nĩ ũtongoria kuona mathĩna ma andũ gũcaria kĩhonia tondũ niĩ njĩraga andũ atĩ ona ũkorwo wĩna mabilioni na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩte nĩ athĩni nĩ magoka gũkũrĩa rĩmwe aingĩ njiguaga nĩguo mendaga atongoria aingĩ mendaga gũthiũrũrũkwo nĩ andũ mena thĩna thikĩrĩria ona rĩrĩa we ũgakua rĩ andũ aku ona matigaikara mũthenya ũmwe na indo icio thengio wathĩmba uga ũhoro ũcoke kwanyu Naikuru na andũ nĩ makena nĩ ũracira wega thĩna no kĩama kĩrĩa ũrĩ nĩguo nderwo kĩama kĩu ũrĩ kĩa Third Alliance meciria mau na andũ acio ũceraga ndĩrakwĩra atĩ meciria mau makuga kũrora mũndũ na kĩama nĩmo tũrenda kũhũrana namo tondũ na kĩama kĩrĩa tũkoretwo nakĩo PNU NAC na kĩ ti ciama tũteithĩtie nĩ meciria ma mũndũ meciria ma Gĩbakĩ nĩmo matũteithirie koguo twanjie kũ-invest na meciria ma andũ a Naikuru kana Bahati kana Gacura arĩa mangĩteithia matũra ma ona andũ a Gĩkũyũ ma invest na meciria matie kũrora ũhoro wa kĩama gũtirĩ kũndũ gĩgũthiĩ Jubilee ndigakorwo ho 2022 rĩngĩ nĩ punguza mzigo ĩgakorwo ĩyo Asante sana. Thank you muno. No niĩ ndingiuga ũguo woiga. Niĩ ingiuga ũguo woiga niĩ nĩ gũcow course rĩu we nĩ mwĩtĩkĩria kuga ũguo. Thengi mũno wathĩmba na ũkage kaingĩ. Nĩ ũrathecha harĩa ho. Harĩa hagĩrĩire. 32 years in power. Na macani na kahũa no karamũthumbũra. Gĩkũyũ rerai atongoria nĩguo nderwo ndĩmwĩre. Gĩkũyũ ikei maitho kabere. Gĩkũyũ mwĩgitio wanyu. Ũgakorwo rĩ rungu rwa gatiba na watho. Mĩaka ĩroka nĩ tondũ ũrĩa mũgayũkanĩte nĩ tondũ ũrĩa mũtarĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ ũrĩa mũndũ araina rwĩmbo rwake mwĩgitio wanyu wa matukũ maroka na mũkururĩre haha mwĩgitio wa Gĩkũyũ mĩaka ĩroka ũgakorwo ũrĩ rungu rwa watho wa bũrũri nĩguo gatiba hau nĩho mũkehocia njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe DJ Covenant wa Inooro TV ũka na DJ tũthakĩre rwĩmbo rwa Catholic rũrĩa rwandakaire Jehova hĩndĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ akĩnyambararia na akĩhe indo nyingĩ gĩcoka mangĩriganĩrwo nĩwe kĩndũ thũire no mehemehe